Thina wa autism ni thina andu aingi matahotaga kukurana kuria mundu uri na thina uyu akoragwo na uritu miaririini yake kuingirana na andu na gukorwo ari na kiriganiro muno. Tugacemania na Alex Mugai mwena wa South Sea ari wira-ini wake. Mugai uria wina ukuru wa miaka 35 akoretwo na thina uyu kuma guciarwo gwake kuria riu na mutumia wake Rehabu Njeri ena thina ta uyu. Aya eri mahikanirie mwaka wa 2017 na haha magatutariria uria macemanirie nginyagia makihikania. Twacemanirie Limuru haria ndarutaga wira. Twahikanirie February. Na kuona Mugai na Njeri ni matanahirwo na mwana wa kahi matiri na uhoti wa kimeciria wa kurera mwana uyu ni thina wa autism, tukaraniria na nyina wa Mugai Fidelis Njoki uria hotaga kurora aya eri hamwe na mwana wao. Ona imaikanagia gukira wega gukira andu angi ringi mena umenyo muno tondu maundu mao ni mahuthu. Mahinda kwa mahinda mundu uri na thina uyu wa autism ni ariganagirwo muno na nyina wa Mugai agatutariria uria hotaga guikarania nao. Ni makoragwo ringi na mood swings. Ni njikite counseling psychology kuguo no njokagiria Ngai ngatho to ni hotaga kuma understand. Gukirio uguo Mugai ari wira-ini wake ndugikurana kana ari na thina oro wothe na andu aria marutithanagia nake wira mari na uu wa kuga. Mukiruta wira nake wamuonia kiri urenda ri ona akoni aririgwo ni namba ri ni akona kaidia ni teno koguo nahitie kuhitia ro hanini gwake muruga igwe ni akwira ndarumwo renda no afuatirira muno ye ukamenya the cause uria mararutithania nake wira we yara heka undu kangirenge agikorwo mwirire gatana mukenia na tondu mwikiri wa kiratu niwe wi haria kihinyaga. Njeri ari na uu wa kuga kuri ari othe mari na thina ta uyu. Tugakwengara inyana tugi inyani nemela taira kirai. Handu-ini ha Kameme TV ni njitagwo Wanjiru wa Foro.